Ndakunyita ũgeni mwĩroreri wa Kameme TV. Ĩno nĩ tabarĩra ya nditimũrano kuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi, county number 47, nyũmba nĩ KICC, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ngukumio na maũndũ mangĩ makoniĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri. Twĩna ateti na atongoria megatũ arĩa tũgũkorwo tũkĩaria ndereti ĩkoniĩ maũndũ maya ndagweta, ũndũ ũmwe na mũingĩ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩũria ciũria itiganĩte ikoniĩ ndereti ĩrĩa tũgũkorwo na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ gũkũ Kameme TV. Ĩno nĩ tabarĩra ya nditimũrano. Niĩ njĩtagwo Franklin Wambugu, o rĩngĩ ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya nditimũrano thĩinĩ wa Kameme TV. Twĩ gũkũ KICC, mũciĩ wa Nairobi studio. Ũmũthĩ nĩ kũroneka ndereti ĩgũkorwo ĩ hiũ, ĩgũkorwo ĩ nditimũrano ya ma. Mwena wakwa wa ũmotho ti mũgeni mũno thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, Mheshimiwa Kanini Kega, mũmbunge wa Kieni. Karibu sana, mheshimiwa. Thank you mũno, Franklin. Watinda atĩa ũmũthĩ? Twatinda wega, ndatinda kanitha ndũ mũthenya, mũthenya wa kanitha ũmũthĩ. Na ndũ wa PTA, ndũ wa mũtaratara. Ona nĩguo ndĩrarora mũheshimiwa Ngũnjiri, ndĩrona ekĩrĩte kagoti ga kanitha witũ, ndĩrarigwo kaĩ nake akiuma oro kanitha witũ, no ngĩende ngĩoe mweke Ũkũma na gũkĩgeithia. Karambe handũ. Thank you mũno, mheshimiwa Ĩĩ, na Kanini. no wetha ngĩoe mweke gũkĩgeithia arĩa eroreri aitũ othe na mwĩroragĩrwo kũndũ kũingĩ, to gũkũ Kenya peke yake, na to arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ, nginya ona arĩa mataiguaga rũthiomi rũrũ thikũ ici nĩ mararora ciĩko kana mĩario ũrĩa ĩhuana nĩgetha manyite ndeto ũrĩa ĩrathiĩ, tondũ nditimũrano nĩ nyitĩte thing'a biũ. Thank you, mheshimiwa Kanini. Onake ti mũgeni mũno ũcio, yani hakuhĩ na Kanini Kega, nĩ wakiri Harrison Kenyanjui, ti mũgeni mũno thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Twakũnyita ũgeni, wakiri, karibu sana. Thank you mũno. We watinda kũ ũmũthĩ? Ah, ndatinda gwakwa. Nĩ ũramenya nĩ kũhiũ we. Nĩ kũhiũ. Nĩ kũhiũ, nĩ kũhiũ. Ũtathiaga kanitha? Nĩ mũndũ nĩ athiaga kanitha. Aya, kwĩna Harrison. Nĩ ndageithia mwĩrori wa Kameme TV harĩa arũma, na o ta ũguo mheshimiwa Kanini auga. Kameme TV nĩ ĩroragĩrwo kũingĩ kũingĩ mũno ona nja ya thĩ, na ona ũkĩrora ũrĩa andũ magokorwo makĩaria ũhoro wa Kameme TV, nĩ marehagĩra mohoro na ona ndereti ta ĩno, na ngwĩciria gũkũ nĩ gũtherũka gũgũkorwo gũgĩtherũka hwaĩ-inĩ ũmũthĩ. Thank you, Harrison. Thank you. Hakuhĩ na Harrison, Priscilla Nyokabi arĩ women rep kũrĩa Nyĩrĩ, bunge ĩyo ĩhĩtũkĩte, na rĩu nĩ commissioner wa Gender and Equality Commission. Karibu, Priscilla. Wega mũno, na ndakena nĩ gũkinya gũkũ. Ndirĩ ndoka rĩngĩ. Karibu sana. Ndĩrakĩũmba andũ matigĩtitimũragwo atĩ kũrarĩ ndigagĩtwarwo ihenya. Thuri aya tũthiĩ o kahora. Aya, kũrĩa mũico onake ti mũgeni mũno thĩinĩ wa Kameme TV, nĩ mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri, mũmbunge wa Bahati kũrĩa kaunti ya Nakuru. Karibu sana, mheshimiwa. Thank you mũno makĩria. Nĩ njuge ndĩrĩ mũgeni tondũ o kiumia o kiumia nĩ ngoragwo ndĩ Kameme 6 rũcinĩ, ngoragwo njũkĩrĩte nĩgetha hote gũthiĩ kwaranĩria na andũ. Koguo nĩ ngũkena nĩ ũndũ wa ũmũthĩ gũtũhe kanya gaka ga kũhota kwaranĩria, na ũrĩa njugaga kaingĩ, ti ithuothe mũno makĩria, no nĩ kanya tũrĩ ga gũka haha. Koguo ona arĩa no matũthikĩrĩirie na ta arĩa me haha, nĩ wega tũkorwo tũkĩranĩria mũthondekete forum ĩno nĩgetha tũkorwo tũkĩaria wega. Nyuma kanitha wa ECK kũrĩa gwitũ kĩa Maina, na nĩkuo ndagĩthoma, no ndigwĩkĩrĩte kagoti tondũ wa kĩrĩa wa kanitha, no mwĩhumbĩre wakwa wa ũmũthĩ uma ũguo, na nĩtuma na gĩthomo kĩega na ndakĩrĩkia, na nĩndakena ngĩona andũ tũrarĩ na wa gwitũ tũgĩcangĩra mũtumia ũracinĩirwo indo ciake ciothe, na tũragĩkota gũteithania nao. Ndĩramona amwe me gũkũ, koguo koretwo na very busy wiki, very busy. Thank you, thank you, thank you, mheshimiwa. Twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ ngukumio, tondũ nĩguo ũkoretwo ũkĩarĩrio handũ hothe bũrũri wa rũma. Rũciũ kwĩ maminista ndĩrerwo magakorwo kũrĩa DCI makĩandĩkithia riboti ũhoro wĩgiĩ ngukumio ĩgiĩ ndemu ici irakwo. kana iria ciagĩrĩirwo gwakwo no ti njake na gũkerwo mbeca nĩ ciarĩirwo. Kũrĩ amwe marauga nĩ bilioni 7, arĩa angĩ makauga nĩ bilioni 21. Ngĩambĩrĩria nawe mheshimiwa Kanini, nĩ gũkinyĩte handũ ona mũingĩ ũkaigua gũkũ na kũrĩa marauga angĩkorwo nĩguo bũrũri ũhana thirikari ndĩkĩbunjwo tondũ gũtironeka ta kwĩ mũndũ ũtarĩ na mahĩtia kana ũtarĩ maũndũ-inĩ maya ma ngukumio. Wa mbere nĩ kwĩyũria nĩ kũrĩ ngukumio bũrũri-inĩ na anja nĩ ĩĩ. Ngukumio nĩ hĩndĩ yambĩrĩria? Aca. Nĩ kũrĩ bũrũri wa thĩinĩ wa thĩ ũtakoragwo na ungumania? Gũtirĩ bũrũri ũtakoragwo. No gĩtigithũkania kĩa mabũrũri macio mothe nĩ level ya ungumania ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa mabũrũri macio. Tũkĩaria ũhoro wa bũrũri wa Kenya, angĩkorwo nĩma ndeto icio tũrona ikĩgwetwo magathĩti-inĩ, tondũ ta rĩu ũguo ũngĩcicokanĩrĩria wega nĩ ũngĩciringanĩra nĩ iroka mbeca ingĩmakia andũ. Angĩkorwo nĩma mbeca icio nĩ ciungumanĩtio, hau nĩ tũbataire gũkorwo tũkĩmaka ta bũrũri, tondũ nĩ mbeca nyingĩ iria ibataire gũkorwo igĩtwara maendeleo matũra-inĩ, iria ibataire gũkorwo igĩtwara ndawa, igĩthondeka mabarabara. Na ũmenye atĩrĩrĩ, mbeca ici angĩkorwo nĩ ciungumĩtio nĩ mbeca cia gũkomba. Koguo na rĩrĩa ciaungumio na nĩ cia gũkomba, nĩrĩo nginya kũrĩ kũũru mũno, tondũ thirĩ ũcio nĩ ũkarĩha na ũkarĩha na mbeca ingĩ itarĩ iria cia ungumania. Koguo niĩ njuge atĩrĩrĩ, ndũngiuga thirikari ĩbunjwo, tondũ rĩrĩa wauga thirikari rĩ, thirikari nũ? Thirikari twĩ honge ithatũ. Ithuĩ twĩna mũhecimiwa Kimani wa Ngũnjiri twĩ thirikari ĩmwe ĩtagwo mbunge. Mbunge ndiguĩte ĩkĩgwetithanio na ndeto icio cia ungumania. Nĩ ũkĩgweta ũhoro wa ndeto icio cia ungumania ũcio wa kĩwango kĩu kĩa igũrũ. Kũrĩ rũhonge rwĩtagwo executive, na nĩruo rũtongoragio nĩ president, na nĩruo rũkoragwo na ministers, na nĩ tũrĩ rũhonge rũngĩ naruo rwĩtagwo rwa judiciary. O andũ makue mũrigo wao. Kũrĩ njĩra ya kũbunja mbunge, kũrĩ njĩra ya kũhũrana na ungumania kũndũ gwĩtagwo executive, na nĩ kũrĩ njĩra cia kũhũrana na ungumania kũndũ gwĩtagwo judiciary. O andũ makuithio mũrigo wao. Haya, nĩngũcoka hau. Harrison, we rũhonge rwa magoti nĩruo ũkonainie naguo mũno, ona ruo no kũratuĩka atĩrĩrĩ, handũ ha gũteithĩrĩria kũhũrana na ngukumio rĩ, ona ruo rwĩ thĩinĩ wa ngukumio. Marigĩte kuo amwe na nĩ kĩeha mũno ona Mheshimiwa Priscilla tondũ akĩrĩ o kuo mbere no anyite ũhoro ũcio mbaru, tondũ rĩrĩa gũtuĩkire mũcirithania nĩ aheire ng'ania bail, na ng'ania ũcio nĩ ũmwe wa atongoria acio arĩa twĩtaga na kĩmonimoni connected. No mũici werwo waigĩrĩrwo kĩgenyo atĩ nĩ araiyire kagũkũ, nĩ aumwo bail, erwo ambe athiĩ akamire na kĩgokora kũrĩa kamĩtĩ. Rĩu rĩ wakiuga kĩhoto gĩkĩrĩa no nĩ thimũ ahũrĩirwo, erwo ĩĩ ng'ania nĩ aroka mũharĩrie bail yake, no wenyitwo na kĩrĩa ihĩtia rĩa traffic, ona kũu ndũkwĩtĩkĩrio ũhũre thimũ. Rĩu twakiuga atĩa? Ungumania ũyũ wa dam rĩ, section 147(1 ya Public Procurement and Asset Disposal Act ya 2015 ĩrĩa amended ĩrauga atĩrĩrĩ, ndũngĩheana makĩria ma 20% ya mbia cia tender ĩyo, na yugĩte under exceptional circumstances, ti ũhoro wa kawaida. Rĩu ũgakĩona atĩrĩrĩ, cira ta ũcio ũngĩthiĩ ũigĩrĩrwo metha igũrũ kwĩ jaji, mũcirithania agĩrĩirwo kuga watho nĩ waunirwo, no nĩkĩ ũcoka ũigue ĩĩ reke tũigue ũira, reke ũira ũrehwo haha, ĩĩ korogoco ciathire ciaikũrũkire. Kambuni ĩyo ya Italia yo kũratuĩka atĩ rĩu nĩ bankrupt, ona ndĩngĩgũra karatathi ga kĩoro, no kũratuĩka atĩ nĩ gũtwarithia ma contract mau. Andũ acio maregete kũnyitwo nĩkĩ? No matwarwo harĩa ũkaigua nĩ marekererio na bail, mũndũ agathiĩ agakoma gwake athiĩ na mbere kũiya. No tũraiguire rũgano rũngĩ haha rwa kĩeha atĩ hena mũndũ warĩ kũrĩa NYS2 wĩtagwo Omolo, na ndiramũtuĩra niĩ. Mbia icio nĩ ciathire ikĩburizwo, no ngiuma kĩrarĩ ho araguthũkire igoti araiga niĩ ndĩ na thĩna wa mũikarĩre, ndera milioni 2 arahe order. Mbia icio nĩcio ihingĩrĩirio kũrĩa rĩ, no nĩ erwo thiĩ nĩ twakũhingũrĩra gatinda, thiĩ ũkonyore milioni 2. Na arerwo rĩu kuma hau ũmenye rĩu gũkũ wacoka rĩu nĩ rwanyarĩ rĩu. Rĩu ũgakĩyũria ciũria itarĩ yaria. Mheshimiwa Priscilla nake nĩ wakiri kando na gũkorwo nĩ commissioner wa Gender Commission. Harrison nĩ agweta ũhoro ũcio wa bail na andũ rĩmwe kũrekererio mahũthĩre mbeca iria kũratuĩka nĩ irathuthurio kana nĩ mbeca cia ungumania kana ti cia ungumania, na gũkerwo atĩ mawatho maitũ nĩ very weak, na nĩ maũndũ mamwe ma marĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrora na tũcoke mbara nginyo nĩguo tũhote kũhũrana na ũhoro wa ngukumio. Ta wakirire mawoni maku Priscilla? Niĩ nyambire kũnyitwo nĩ kĩeha tondũ mbeca cia maĩ cingĩiywo ona gũtirĩ kĩeha kĩa gatatũ, yaani aici aya rĩ na matangĩkĩrekereria kũndũ kũmwe. Priscilla, maranjĩra microphone yaku ĩna gathĩna. Onakorwo nĩ magũkĩiya kũndũ kũngĩ matige gũkĩiya. Nĩ ngũcoka kũrĩ we hanini tũthondeke microphone. Ndehe Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri thĩinĩ wa ndereti tũgĩthondeka microphone yaku. Nĩ ndona ũkĩinia mũtwe ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa Harrison aragweta haha. Nĩ ndainia mũtwe tondũ wa rĩrĩ nĩ ũndũ wĩ kĩeha mũno na nĩ ngwĩtĩkania na wakiri na ngene mũno angĩkorwo nĩ wakiri ũraria ũguo, araria ũrĩa kũrĩ na araria wakiri mũndũ ũhoro wa igoti maũndũ marĩa meho. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ona tũkĩaragia tũririkane ngathĩti cia ũmũthĩ ikugĩte atĩa, tondũ nĩ ũndũ wa bata. Ngathĩti cia ũmũthĩ ithatũ ikugĩte atĩrĩrĩ, Treasury nĩ kũheanĩte mbeca icio cia demu ũrĩa irĩhĩtwo na ũrĩa tenda yaheanirwo na ũrĩa ithiĩte, ngathĩti ciothe ithatũ. Ĩyo nĩ Treasury. Na ĩkauga mbeca iria irĩhĩtwo demu ici na ici na ici na ici nĩ bilioni 8. Na makaheana mũhano wa demu iria ingĩ ingĩthondekwo nĩ mbeca cigana irekagĩrĩrio atĩa. Koguo haha rĩ nĩ ngũhoya wakiri na arata akwa na ũrĩa tũtigaikio kĩna haha nĩ andũ metiarĩ gũthondeka propaganda mena mũbango wa kũhaka andũ ana ndoro atĩ gwatuĩka wakiri tao nĩ aria ũhoro wa ma rũciũ agathondekerwo gũgatuĩka wakiri nĩ agwetwo na magathĩti maya maitũ makagũrwo magekĩrwo mbica cia andũ acio othe hau. Ũrauga tũrĩ agũre? Some of you, oh, angĩkorwo wakiri nĩetĩkĩra igoti-inĩ rĩ, ona magathĩti, some of them, maũndũ marĩa mararia, marabandĩkĩte anga ũũ, makonania mothe. Treasury yonanirie mbeca ũrĩa irĩhĩtwo na makonania wega. You see, haha no uge Kenya, no mũhaka tũkorwo twĩ sincere ithuothe na twĩtĩkĩre kũrũa na ungumania na ndũgetĩkĩre onawe kwehera ũkuga atĩrĩrĩ ithuĩ twĩkĩrĩa. Reka ngũrie njuga atĩrĩrĩ, bũrũri-inĩ ũyũ rĩ twĩ ciama ithatũ very strong politically. Kĩama kĩa mbere kĩrĩa tũtongoretie nĩ Jubilee, gĩa kerĩ nĩ ODM, gĩa gatatũ nĩ media. You are also political people. Tondũ maũndũ marĩa mwaragia ta rĩu mwatũrehe haha mũtũnyitithanie ka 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 twambĩrĩrie kũrĩana tũgui tũnini kwaria maũndũ matarĩ ma ngathĩti, because the fact remains the source of the money nĩ Treasury. Nĩ aria ũmũthĩ auga ũrĩa wothe gwĩkĩte atĩa, ũrĩa wothe kũhana. Nĩ tuge atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa twĩ naguo tũtihota kũrũa na corruption, na corruption ĩkuo biũ, no tũtihota kũrũa nayo twatonya propaganda na twĩkĩre siasa cia 2022. Kimani, twacitonyia hau nĩ igũtũrehera thĩna na ũhoro wa ma ndũrĩmenyekana nĩ ũndũ wa propaganda. Wakerĩ itanarĩkia na mũgũtinia ngũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũjumbe nĩ aiyĩte rĩ, nĩwe arohatua nekwo audit kanini wega haha na warinyo nyokabi mbeca itũ cia CDF iciĩkagwo audit maita macio matatũ. He national audit, he wabici ya CDF audit, na he internal audit ithatũ paia, na ti andũ moaine mathiaga mekĩte audit icio. Nĩ tuge atĩrĩrĩ, today angĩkorwo mbeca icio nĩ ciĩtwo Kenya njui na nĩma nĩ ciĩtwo rĩ, rũciũ we watwĩra atĩ minister atatũ nĩ marathiĩ rĩ, na tũĩ in record arĩa marathiĩ kwa anti-corruption igana nĩ atandatũ nĩ marathiĩ kũu. Ici nĩ mbeca ciĩtwo cia demu, ici nĩ mbeca ciĩkĩtwo cia ũrĩa ũngĩ. Githĩ ti gũkĩonania we have failed? Niĩ ingĩkũnga mũkono njuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo arĩa matirĩ na confidence na MPs na MCAs na governors na andũ arĩa angĩ mekĩte maũndũ maya mothe mekĩte, thirikari nĩ ĩbunjwo ĩcokio kũrĩ andũ aya mathure andũ aga arĩa megũtongoria thirikari. Aya, nĩ ndona nĩ wakia mwaki rĩu no kamũira ũrĩrĩmbũke thĩinĩ wa tabarĩra ya nditimũrano. Reke njoe kamweke twambe tũcoke mũno ũcio ũngĩ wa studio tũcoke na ndereti. Mheshimiwa Kimani nĩ aria ũhoro Ona ithuĩ andĩki a mohoro nĩ kũroneka ta twĩ thĩinĩ wa maũndũ macio aragweta ma ngukumio, tũgũkorwo na ithuĩ tũkĩarĩrĩria ndinauga andũ a ngathĩti maũndũ megiĩ wĩ thĩinĩ wa ngukumio ũguo tiguo ndauga. Wauga atĩa? Atĩrĩrĩ, you are also political party. Is it Yaani what I've ũrauga said? nĩ tũrahũthĩrwo kĩharo-inĩ. Mwĩ kĩharo-inĩ. Yeah. No Aya. ndĩrauga atĩ you have stolen. No. Aya, aya nĩ tũkũmenya maũndũ macio Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri aragweta, tũkĩaria ũhoro wa ngukumio na maũndũ mangĩ matiganĩte thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Nditimũrano, Kameme TV kuma gũkũ KICC mũciĩ wa Nairobi. Ica ikuhĩ.